Thukuru wa sekondari wa Mukangu ukoragwo gicigo-ini kia ubunge gia Kiheo na niguo koretwo giika wega kigeranio-ini gia KCSE. Arutwo 42 aria mathomagira Mukangu nio mahotire gukinyia marks cia guthie university. Ni gitumi giki giatumire mutongoria wa bururi amatuge na kiheo kia mbathi hindi ya uhiki wa seneta wa Murang'a Kenyatta, mbathi iria girirwo umuthi thingira-ini wa iregi. Athii kuma tauni ya Mukuyu, Murang'a na barabara ya guthie Mukangu wa tharara kurumirira muthubari uria kumagaritie kiheo giki. Gukira uguo aciari na arutwo aria maremwo ni guthie sekondari cia gukomwo mahinyiririo gutwara ciana ciao thukuru cia kuinukwo o muthenya amu Mukangu nionanitie gutire handu mundu atangithoma na hituke. Maratwarire ciana 42 guthie university na nio mara prepare guthie. Koguo nitwagithie twaricibu kiheo giki na nikio twatwara kuria thukuru ngari njeru chua. Mbathi eno irihuthagirwo ni muingi wa itura ria Mukangu na thukuru iria ciothe cire hakuhi. Mundu ria umete hakuhi na irio agega thina nijaritie na mwarimu ngamwira mundu ucio okoni atumia maenda guthie kamweretho agateithio, mundu enda guthie mathiko agateithio. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.